Ũramenya rĩu nĩ gĩthũngũ nguona rĩtwa ũrenda kwandĩka Luku no na nĩ locked. Thank you, asante sana Charles wa Shamata kũrĩa Aberdare sub county, Kagenyo wa Marĩ Marĩ kũrĩa Sharagita Nyandarua, ngatho cia mwanya. Tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa ndereti na ageni akwa arĩa marĩkĩtie gũgĩkinya, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira ũmũthĩ, twambe tũgĩcenjie ciĩgiĩ ũteti na nĩgetha tũgarũrĩre ngwĩraga ti ya Kenya kĩmwe, twarie ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũingĩrĩte thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda kana wa ya real estate. No mbere nene nderwo ndĩna mũhotani kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre. Mũhotani ũyũ hihi agwĩtwo atĩa? Aretwo Emmanuel Wakaba. Ĩ Wakaba rĩ, nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000 o kũrĩa Emmanuel Wakaba. Namba yake yambĩrĩria na 07 23, karigia na 359. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere. Tũthiĩ rĩa kerĩ, rĩa gatatũ na rĩa kana. Ũmũthĩ ndakwĩra nĩ niĩ nawe tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ tondũ non sisi ndakwĩra nĩ athire kũhurũkia tata wao na tũma wish makĩgĩe na igongona rĩega, magĩthiĩ na mbere na gũkĩhurũkia tata wao. Ndĩna mwara wa kogĩ thĩinĩ wa studio kuma kũrĩa kwa Finsco Africa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ megmainie na maũndũ megiĩ kũrĩa kwa ng'ũndũ, maũndũ maikarĩte atĩa. Twĩna Kamau wa Thahabu kuma kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Ĩĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira ugaga ti mũgate mũgũnda, ti mboburo, no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mothe. Ndaiguire nĩ kwagĩa kamũhũa na rĩendekithia rĩratwarwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, mirioni magana matio, I mean birioni nuthu. Okorwo nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa ng'ũndũ no nginya ũkorwo ĩĩ gũkũ ti gwa thĩni. Karibuni sana. Mũga atĩa? Tina kaũru. Ndakena nĩ kũmuona na njamba njĩthĩ merutĩire na magoka na hinya mũingĩ mũno na magakinya rĩu. Tene rĩu andũ maroraga athuri arĩa akũrũ, rĩu nĩo metagwo itang'a, rĩu nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa marĩmĩte. Rĩu nĩ mokĩte wega mũno na mũno makĩria gũkorwo nginya tũgĩteithĩrĩria andũ aitũ gũkorwo makĩgĩa na kĩndũ, tondũ tene tweragwo mĩgũnda nĩ ya itonga na tweragwo mũndũ akĩgĩa kanyamũ no nginya akorwo arutĩte wĩra anga bengi mĩaka igana. Karibu, tamba ũgeithie mwĩroreri ũgĩtwĩre ũkoretwo hana atĩa. Kamera yakwa ĩkũ? Ĩno haha. Mwĩroreri wa Kameme, ndakũgeithia mũno rũcinĩ. Ageithĩka mũno ũthikĩrĩirie family yothe ya Finsco Africa amathikĩrĩirie na inyuĩ a Thahabu mũtũthikĩrĩirie. Ndamũgeithia. Kamau nĩ mũrata wakwa mũno. Ndĩcoke ndĩkĩririkane mũthĩ nĩ mũthenya wĩragwo mũthenya ũrĩa wa atumia, tagwo International Women Day kana nĩ ĩrĩkũ? Nĩ weo. Atumia othe a bũrũri wa Kenya, globally, harĩa mũrĩ atumia, Ngai amũrathime mũno, mũgĩe na mahinda mega. Tũthikĩrĩrie ũmũthĩ, twĩna maũndũ mega ma kũmwĩra. Ibaithe kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Kamahũha. Kamahũha nĩ Nĩguo Kamahũha nĩkũ? Nĩũĩ Kamahũha nĩkũ? Kamahũha ndĩrĩ Mũrang'a. Ĩ Mũrang'a, ndora nĩ ũthiangaga. Kamahũha ĩ Mũrang'a, gwitũ nĩ Mũrang'a, kũrĩa gwa Kang'ata. Hau handũ hetagwo Saba Saba. Nĩũiguaga ngurumo iria cinagĩrwo cia Saba Saba? Thaba thaba. Icio nĩcio citũ. Harĩa atĩ ũngĩkandiga nĩ ũkerira. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka atĩ rĩu ithuĩ tũcoke Saba Saba, tũcoke kuu gĩcagi akorwo tũtirĩ na 500,000,000. Amba ũnjitĩrĩre ũguo. Kamau wa Thahabu. Yes. Ugaga ti mboburo mũgũnda. Ĩ mũgate ti mũgũnda ti mũgate. Na thengiũ mũno. Karibu sana bwana Mwaũra. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Na wambe njambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme. Na njoke ngeithie aigithia othe a Dhahabu Land Limited na aigithia othe a Finsco na aigithia othe a mĩgũnda arĩa andũ othe harĩa hothe marĩ. Na we ũngĩenda gũkorwo ũkĩigithia thĩinĩ wa sector ĩno ya mĩgũnda. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Na o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ women, nĩ International Women Day, ndakwendithĩria atumia othe tũmacokerie ngatho tondũ wa gũtũciara na gũtũrera na arĩa marenda kũingĩra stage ĩyo ĩngĩ ya ũreri. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende. Yeah. Thank you. Ngatho cia mwanya ona nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩgĩũka tũkorwo tũkĩaranĩria. Hena ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka na nĩyo ĩratũmire mũno mũno niĩ ndũĩ rĩu nĩ nyendete siasa mũno. Ĩ, no rĩu ndeto ndĩrona kaũndũ kahiũ koguo. Ndĩrona twambe tũrũgamie maũndũ maya ma mũrũrũngano ma DCI, tũke twambe twarie maũndũ marĩa maratũhutia, nĩ tondũ onokorwo nĩ inyuĩ nĩ mwendagia, nĩ ithuĩ mwendagĩria na no ithuĩ tũgĩteithĩkagĩra hau, na tũgagĩũka kwĩyaria, tũgakiuga tũhe mwaka ũmwe tũgĩkĩrĩhe o kahora o kahora. No tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kogi, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ũmũthĩ, sector yanyu ĩhutĩtie atĩa? Nĩ tondũ economically ũrĩa maũndũ maikarĩte, ũrĩa maybe ona ũteti ũrathiĩ na mbere, ũrĩa thĩ yothe maũndũ maikarĩte, inyuĩ nĩ mũhutĩtio na njĩra o yothe, kana bũrũri ũrona ũgĩthiĩ atĩa? One, thank you so much. Eh? First, eke njuge to sector ya real estate ihutĩtio, kũhutĩtio kũndũ guothe, na ũngĩamba kũrora tũrumĩtio maita ta mana, na twambirie kũrumio nĩ kĩndũ gĩtagwo locust invasion, tondũ bũrũri wa Kenya ndakwĩrie gĩcunjĩ kĩa 45, about 45% ya GDP ya Kenya rĩ, which is about now about 120 billion, 120 billion. Twari ũhoro wa kuga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno twĩnakĩo out of $120 billion kĩa GDP ya Kenya kiumaga thĩinĩ wa agriculture. Ũngĩkorwo agriculture nĩyo tũrari nayo rĩ, ũgacoka ũgakĩona nĩ twarumirio nĩ locust invasion. Koguo kahinda kau ũkĩamba kũgĩa na ng'aragu, mĩmera ĩgĩtuĩka affected, koguo nĩ kwarĩ na mwaka mũgima wa locust invasion. Thereafter tukĩrũmĩrĩrwo, before that nĩ kwarĩ na a very serious budget deficit, kana gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa gũkorwo kwĩna gap nene mũno mũno, kana irima rĩatigĩtwo ho nĩ gũkorwo twarĩ na twakorwo na deficit nene mũno ya Kenya, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa parliament citũ, bunge citũ cierĩ, bunge ya county, bunge ya senate na bunge ya ina National Assembly, they are all of them ina andũ aingĩ mũno matarĩ kuo thĩinĩ wa katiba ĩrĩa before the 2013. Koguo twĩna bloated wage bill Kenya, na magavana marĩa marĩ kuo marĩa mokire rĩ, mũndũ okaga akandĩka matatawe, akandĩka arata, akandĩka, gũtirĩ na control ya andũ ũngĩandĩka up to how many people, na arĩa angĩ mokire kwandĩka na magĩka the same. Koguo na ndũngĩahotire kũruta mũndũ, tondũ mũndũ okaga agatuĩka permanent and pensionable. That means gũkĩgĩa na andũ aingĩ me thirikari-inĩ na wĩra wa kũruta nĩ mũnini hĩndĩ ĩyo. Koguo nona nĩtwagĩa na irima rĩmwe inene mũno, koguo twatigwo na irima rĩngĩ. Rĩu mwaka o mwaka tũkorwo na deficit ya makĩria ma bilioni 608. Ona tũtarĩ tũrarĩkia maũndũ mau rĩ, ĩno COVID yoka 2020 yaharagania bũrũri mĩaka 2. And you know, ndakwĩrĩte mũthenya ũngĩ, 70% ya mbeca iria tũthũkũmaga Kenya, kana mbeca iria revenue iria tuonaga Kenya, gĩcunjĩ kĩa 70 kiumaga na taxes kana magoti marĩa tũrĩhaga. Na rĩu mwaka ũcio rĩ, kwagĩa na COVID rĩ, andũ maikaraga mĩciĩ, mĩkawa nĩ yahingĩtwo, maũndũ mothe nĩ maharaganĩte, tũtia importaga. And you know, andũ ma importaga nĩgetha mathiũrũkie mbeca, ma import ingĩ meke, tondũ tũtikĩ producaga indo nyingĩ Kenya. In fact, per every one shillings tũtwaraga na nja, tũrehaga ithatũ. That means twatigirwo na irima rĩa makĩria ma 55% ya budget ĩrĩa tũkoragwo nayo, makĩria ma 3 trillion KRA yahotire kũrogota only 1.5 trillion. Twatiga irima rĩngĩ rĩa mĩaka 2 ya over 3 trillion, na gũtirĩ mũndũ waria ũhoro ũcio, ona mbunge ĩkiraga ũguo ĩhithahithĩte ũguo. Tũgĩtiga irima no igua tũkĩte marima matatũ tũkĩte ũguo, na kwagĩa na change of government. Ona change of government ĩtarĩ ĩroka, war in Ukraine, mbara ya Ukraine yoka rĩ, na Ukraine na Russia nĩkuo tũrutaga ngano, nĩkuo tũrutaga mũcere, nĩkuo tũrutaga maguta ma kũrĩa, nĩkuo tũrutaga petroleum products na indo ingĩ ta icio, tũtikĩrĩ citũ ta icio nyingĩ. That means what happened, nĩ kuonania atĩ during that time, currency ĩrĩa tũdipendaga nayo nĩgetha tũgũre indo iria rĩ, ti Kenya shillings, nĩ dollar. Right now the dollar mũthenya ũngĩ ĩrarĩ 100, right now ũgĩthiĩ kũgũra dollar nĩ ciringi 130. Koguo nĩ kuga indo nĩ ciongererekire na makĩria ma ciringi 30 per every 30%, 30%. Ko akorwo agũra kĩndũ 100, rĩu ũragũra 130. Koguo nĩ kuga andũ aya magũraga big volumes, koguo cost ya production ĩkagĩa goro mũno. Koguo hena irima rĩmwe inene mũno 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 rĩho nĩ ũndũ wa maũndũ ma war in Ukraine. And finally, change of government, ũguo thirikari yokire nayo ĩkarehe thigithigi ĩngĩ, tondũ rĩu thirikari ĩno nĩno nĩ yacenjania. Rĩu tamba ũrore ngathĩti-inĩ ũmũthĩ rĩu atĩ I was forced to pay 15 billion, atĩ niĩ ndĩ controller of budget, atĩ ndabocirwo nĩ CS ndĩhe 15 bilioni. Koguo gũkũ mũndũ Kenya no abocwo arĩhe anything as long as it's about the government. So kwĩna tũmathĩna tũmwe tũingĩ mũno, koguo kwĩna tũ challenge tũingĩ mũno. Rĩu anga tũrabatara divine intervention, tũrabatara Ngai. Thank you. Kama thahabu. Yes. Bũrũri ũyũ no ũthiĩte atĩa na maybe mũhutĩtio na njĩra ĩhana atĩa kũrĩa kwa real estate? O toguo bwana Mwaura auga, gũtirĩ handũ andũ othe matahutĩtio. Wathiĩ sectors ingĩ ciothe, hotel, mĩkawa, gũtirĩ handũ hatahutĩtio. No basically ũguo bwana Mwaura auga, kanyamũ gaka ti ũndũ ũrokire na mũndũ, na nĩ maũndũ tangĩhota gũ control, ti maũndũ marĩa tũngĩhota mamwe, mamwe ta COVID tũtingĩahotire gũ control, locust tũtingĩahotire gũ control. Ta rĩu thaa ici nĩ gũikarĩte kahinda karaihu gũtarĩ na mbura. Kau nĩ maũndũ tangĩhota gũ control, no Ngai a intervene thĩinĩ wa bũrũri, a intervene thĩinĩ wa, na to Kenya tu, thĩinĩ wa Central Kenya. Na ũngĩrora economically, globally, nĩ affected kũndũ guothe. Nĩ harĩa ithuĩ tũrafeel makĩria ya ũrĩa tũrenda gũfeel. Na ũrĩa ingĩenda kwĩra mũkenya handũ hothe hothe arĩ nĩ atĩ nĩ amenye ũrĩa gũ spend kĩrĩa kĩnini enakĩo na ahote gũkĩbajetera nĩguo tweherie mũrimũ ũyũ wa meciria, nona pressure nyingĩ, meciria maingĩ, tondũ ka ongo wĩtĩkĩre ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Ũguo nĩguo niĩ njĩraga mũndũ, ongo ũronaga ciringi 10,000 na rĩu ũrona ciringi 5,000, banjetera cio 5,000, tigana mũtũrĩre wa ciringi kĩ 10,000 na wĩtĩkĩre ũrĩa situation ĩhana, tondũ twaumire COVID, twauma COVID, siasa cigĩũka, tũkĩingĩra siasa kahinda karaihu. Nĩwama twauma siasa, tũroka tũracenjia thirikari, change of guard. Kwĩna maũndũ maingĩ thirikari ĩtangĩhota gũcenjia na kahinda karaihu, na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ goodwill ya thirikari kwenda gũcenjia maũndũ, kwenda gũcenjia maũndũ. Na nĩ tũrehoka thirikari ĩno ya thirikari ĩno na president ũrĩa wĩho na deputy president na arĩa mekuo, ona opposition leader Raila Amolo Odinga, tũnyitane tũrĩ othe, tondũ mũkenya handũ hothe arĩ nĩ araumia mũtu wĩ igũrũ, kĩrĩa gĩothe kĩ igũrũ. Twambe twĩcirie atĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Wa mbere, mũkenya ambe agĩe na kĩndũ angĩkia, angĩrĩa na anyue. Ta rĩu tũraria ũhoro wa makĩria ma andũ anake makĩria ma mirioni 4 matarĩ na wĩra. Nĩ atĩa thirikari tũngĩamba twĩke anake aya makĩria ma mirioni 4 mone wĩra? Tondũ wathiĩ kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ, kambuni cireciria ũrĩa cingĩambia kũ retrench andũ, koguo tondũ cash flow ĩ thĩ na no nginya ũhote kũ meet overhead cia kambuni. Koguo ũrĩa ingĩenda kũria mũkenya wothe handũ hothe arũma, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, budgetĩra kĩu. Wĩhoka economy ũrĩa ĩrathiĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ ũkĩrĩtie mũtũrĩre o kahora o kahora. Yes. Thank you. Na tũrĩ hau ngwĩciria change of guard, o toguo tũrakiuga, nĩ kwĩrĩ na maũndũ na proposals ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũkorwo igĩ suggest maũndũ marĩa tũraigua marenda gũkorwo makĩrehwo, nginya marakorwo makĩhutia nginya real estate. Na nĩ gũkoretwo kwĩna mbu nene ĩkoretwo ĩkiugwo thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda, onokorwo nĩ mũndũ ũmwe gĩkũyũ ũmwe, ndiũĩ kana nĩ ahĩtirie, augire kĩwaru kĩmwe kĩora kĩabutha kĩbuthagia ngũnia, kiuga kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe. Rĩu haha hena ndeto nĩ kũiguaga ũguo, ũkaigua mũndũ mũna nĩ akunyĩrwo mũgũnda mwena fulani tondũ mũgĩkorwo mũkĩrĩ andũ aingĩ, na ũkaigua andũ nĩ mambia kuga ai maũndũ maya ma mĩgũnda. Rĩu kwĩna proposal ĩrarehwo nĩ mũndũ, nĩ mũmbunge kũrĩa Kirinyaga Central aretwo Joseph Gĩtarĩ, atĩ nĩgetha mũndũ etĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa sector ĩno ya real estate, atĩ nĩ ekwambĩrĩria wĩra wa kwendia ng'ũndũ, no nginya akorwo akĩ deposit mirioni magana macio kana nuthu bilioni cidepositwo, akorwo rĩu nĩ aramenyeka mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra twamĩte na mirioni ciake 500 ũguo, gũtingĩkorwo kwĩna mathĩna ta marĩa tũkoretwo tũkĩona. Proposal ĩyo ĩkũmũteithia na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ya kũguna ĩ kana nĩ ya kũnina? Nĩ kũrĩ ngũrani ya politician economists na economist politician. Politician economist, we wĩ politician, woka wĩ politician, maũndũ ma economy ndũmoĩ. Ũgoka rĩu ũkaiga wenda kwamba kũmenya economy ũrĩa ĩhana, wenda gũ control economy na ũ politics ĩyo wĩ kĩongo gĩaku politics. Rĩu ndwakĩenda gũkĩhũra politics, rĩu wĩna politics nyingĩ mũno, gũgũthiĩ ũyũ kurusha mawe, kufanya nini hiyo. Ũgacoka ũgakora bũrũri wĩna structure, ũgakora bũrũri wĩna structure. Na ũngĩrora kinya article cia constitution from chapter 8, 9 and 10, ya mbere ambagia ũhoro wao ũcio acio ũcio mũmbunge ũcio, ũhoro wa bunge, legislative arm. Nĩguo tũkaria ũhoro ĩno ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo executive, ĩno ya president, presidency. Na ĩno ĩngĩ ĩkaria ũhoro wa judiciary, na all of them need to separate. Siko na nĩkĩo ũiguaga kinya kwĩna president wa supreme, no oke auge kinya we president ndũnahotana, na twĩtĩkie ũguo igoti rĩauga. Koguo president no auge kaũndũ ũmũthĩ, igoti riuge tiguo. Mbunge nĩ yugaga kaũndũ ũmũthĩ, makerwo it is unconstitutional. So basically tũgeria kũrora watho from the judicial perspective ũrĩa yugĩte. What I can tell you, ũngĩenda kũrora maũndũ ma bũrũri ũyũ, no njuge andũ nĩ matige kũrora maũndũ from a political to economy, but let us look things from economy to the politics. Ũrĩa Kibaki arĩ, Kibaki arĩ economist. Our president, late Kibaki, he was an economist, then agatuĩka politician. Koguo nĩ ahotaga ku understand structures cia bũrũri cikara na mbeca tũkũruta kũ. In fact, as we speak, suppliers a bũrũri wa Kenya ti arĩhe aingĩ mũno, makĩria ma birioni 400. Na ngũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria, 70% ya mbia cia Kenya ciumaga kũrĩ taxes. Ũngĩkorwo mbeca ciumaga kũrĩ taxes na Kenya ti arĩhe rĩ, andũ arĩa masupplyte thirikari-inĩ ti arĩhe rĩ, county government andũ arĩa masupplyte ti arĩhe, kwĩna andũ ũmũthĩ ũyũ mena thirĩ wa county. Ũkaigua mũndũ ta Mũtua CS ũyũ wĩkuo atĩ thirikari yake ya mbere, andũ arĩa masupplyire hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ matirĩ marĩhwo, no ũmũthĩ ũyũ nĩ CS. Koguo rĩ, ũngĩkorwo supplier ti mũrĩhe rĩ, na nĩwe tũreterera arĩhe VAT, arĩhe PAYE staff, arĩhe kĩndũ gĩtagwo income tax, arĩhe kĩndũ gĩtagwo standard revenue na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, nĩgetha thirikari ya Kenya yoe mbere rĩ, ta nĩ mambe madeal na ũhoro wa kũrĩha suppliers, mambe matige na maũndũ matarĩ na njĩra, tondũ mau nĩ maũndũ matarĩ na njĩra. Ũcio nĩ mũndũ first of all ũtaramba ku understand economy ya Kenya ĩhana atĩa. And I'm very disappointed by someone like Mheshimiwa Gitari. I'm very disappointed. He seemed not to understand. Ta we ngũkũria kĩũria kĩmwe, we no ũke ũmũthĩ wenderio nĩ bwana Kamau kamũgũnda ka ĩka 10, na mũrĩkanĩre wega na Kamau, na atuĩke your joint venture partner, atuĩke we Kamau nĩ akũnengere mũgũnda nawe wendie, koguo wethe Mwaũra na andũ angĩ 10 ũmenderie. So you have a young company that you want to grow, wĩna gakambuni kanini ũrenda gũkũria, kana tiguo? Gakambuni gaka kanini ũrenda gũkũria rĩ, gaku rĩ, na wĩna anake atano wandĩkĩte, tũretha mawĩra thaa ici, anake atano kana 10 wandĩkĩte, magakĩendia, ũkamarĩha ka commission, na mwarĩkanĩra na Kamau, o wendia ngakũriricĩra kĩndũ, o wendia ngakũriricĩra kĩndũ, na mbeca tũrigaga bengi-inĩ ĩno, ndũkanahutie mbia ciakwa ũtekĩte atĩa, na customer aku merwo the same, guthiage oro ũguo. Koguo ithuĩ tũrĩkaga tũgaikia mbeca akaunti-inĩ ĩno, tondũ mũgũ mbeca cira control nĩ Kamau nawe. Koguo we ndũkahutie mbia cia Kamau kinya ũkamũrĩha, na customer othe mamenye kaũndũ ta kau ũguo. Pole sana. So what is going to happen in that, my brother, nĩ kuga we wa mirioni 5 ona ũtauma mbeca, no mũrĩkane na Kamau, nĩyo ciĩtagwo JV, joint venture. Koguo nĩ kuga no mũthiĩ thĩinĩ wa joint venture mwĩ hamwe, na ũkorwo na real estate company ĩrathiĩ na maũndũ megiĩ joint venture. Ũhoro wa mũndũ gũkwĩra ũrute mirioni 500 rĩ, we kena mirioni cigana ciake icio? Nĩ family icio irĩkũ imũtũmĩte oke athiĩ kau? He himself, I think he has a surveying company. Onake anagĩa na macira ma mĩgũnda mangĩ marĩ na ma Methodist Church. You can check 2018, na cira ũcio akĩhota, athitangĩtwo anga maũndũ kĩ hau ũguo. No ũthome hau, Mheshimiwa Gatari, take your phone and check wone maũndũ marĩa athitangagĩrwo. Rĩu kũu nĩ kaũndũ, we nĩ arĩ na mirioni 500 hĩndĩ ĩyo athitangagwo, arenda kuga Kenya meke atĩa? Tell me today, Kamau, we are trying to go, I mean, bwana Kihumo, turenda gukuria bururi wa Kenya, tume mathina maya twĩ namo, twanĩke anake aitũ. Ta rĩu kambuni itũ kwĩna andũ ta 200 anga 3 anga 4, ona mũkinya ndimoĩ marĩtwa, maroka kũng'ang'ana tu. Mũndũ akendia kanyamũ, akarĩhwo kanyamũ kanini, ahote kũrera ciana ciake, ahote gũthomithia ciana, ahote kũrera I mean, kũrora aciari ake arĩa arwaru na maũndũ ta macio. No kuona mũndũ araiga atĩ Mwaũra na Kamau, ithuĩ anake anini, akorwo nĩ tũgũkorwo na real estate company, tũigĩrĩre mirioni 500 harĩa. Aya. Kĩnjĩre Kenya ĩthiĩte kũgĩkorwo twĩna mũndũ ta ũcio na nĩ mbunge. Aha. Kamau wa Thahabu. Yes. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia ta rĩrĩ, no kanuthu bilioni, mũndũ wothe ũkwenda korwo arĩ thĩinĩ wa sector ya real estate, kana mũndũ wothe ũrendia mĩgũnda, na roiga nĩ ta njĩra ya gũ control andũ arĩa marendia mĩgũnda. Wa mbere, tũgĩka campaign rĩ, tugaga thirikari ĩno nĩ ya bottom up, gwaka mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ambatĩra igũrũ. Na ni Tũkĩambia Dhahabu Land Limited na bwana chairman, bwana Joseph Chege Kamau rĩ, capital itũ yarĩ ciringi 2000. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Matu, ngĩrĩha transport ya 1000 Matu, na mũndũ ũrĩa wanyendagĩria mũgũnda rĩ, tũkĩingĩra nake joint venture. Ngĩigĩrĩra deposit ya ciringi 1000. Na ngĩmwĩra nĩ ngwambia kũrehe andũ mũgũnda, twĩke atĩa, tũnyitane nawe, na tũkĩhingũra nake account kũrĩa mwena wa Matu town, account, Matu town, account Equity Bank. Na mbeca ciothe andũ arĩa me witness a Wakaba marĩhaga account-inĩ ĩyo. Na within three ma, na within one year ndahotete kũrĩha mũndũ mwene mũgũnda mbeca ciake na tũkĩbunja ĩyo joint venture. Ũmũthĩ ũngiuga kwĩna anake aingĩ mũno mokĩte gwakwa wĩra, mokĩte gwitũ wĩra-inĩ kwa Dhahabu Land Limited, makerera kuo na magathiĩ makaiga kambuni ciao. Mathiĩ makaiga kambuni ciao rĩ, ũmũthĩ rĩ, kwĩna makĩria, mandĩkĩte makĩria ma andũ 100, na o toguo Mwaura auga, gwake kwĩna makĩria ma andũ 300. Gwakwa kwĩna makĩria ma andũ 70 kwambata na igũrũ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ ũgwĩtia ciringi ngiri mirioni 500, na ti mbeca nini. Na ti, na, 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 na ndigwĩciria nĩ andũ aigana, nĩ mawĩra maigana, ma, watho ũcio ũngĩhetũka, ndigwĩciria nĩ kambuni cigana cia real estate cingĩhota ku afford mbeca icio. Thaa ici tũrambatwo, Mwaura no akwĩre, obici gwake, gũtiagĩte obici CV makĩria ma 1000. Gwakwa o taguo. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũgĩka campaign tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna anake mirioni 6 matarĩ wĩra. Arĩa tũrenda gũbuta wĩra thaa ici, nĩ makĩria ma andũ mirioni 3. Koguo arĩa mirioni 6 rĩ, tũrenda kuongerera mirioni 3. Koguo nĩ kuonania atĩa? Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ tũtige gũthika direction kau. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ kwenda kũrĩa tũrenda kũraga biacara. Na nĩ 2000 twarĩ nacio twĩna chairman rĩ, nĩ cihotithĩtie Dhahabu Land Limited ĩkorwo ĩkĩheana title deed makĩria ma title deed 10,000. Na ĩkorwo ĩna makĩria ma, mĩkĩte makĩria ma project 55 kwambata na igũrũ. Koguo nĩ kuonania atĩ out of 2000 rĩ, Dhahabu Land Limited rĩ, tũhotete gũkorwo tũkĩmanage ũtonga witũ ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtiagaga mĩambato na mĩikũrũko. Na tũkamahota kũmanage aigithia aitũ makĩria ma aigithia 7,000 na kĩndũ kwambata na igũrũ. Koguo nĩ kuonania atĩa? Ũngĩũka ekĩre watho ũyũ wa kuga atĩ gũtirĩ mũndũ, no nginya kambuni yothe ya mĩgũnda ĩige mirioni 500 rĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, 90% kana 95% cia kambuni cia mĩgũnda nĩ ciahingwo. Twahinga, twate mawĩra, twabuta mawĩra andũ makĩria ma mirioni 3. Na to ũguo tu, kwĩna masurveyor matũrutagĩra, matũraga mĩgũnda. Kwĩna mawakiri marĩa mandĩkaga agreement, na mawakiri marĩa mandĩkaga contract icio. Kwĩna service provider arĩa okorwo Mwaura ena open day, enayo, gwakwa ndĩna open day, nĩ tũhayaga sound. Andũ acio marĩthiaga kũ? Architects. Architects marĩthiaga kũ? Aki a contractor magũthiĩ kũ? Ũrabuta andũ category, andũ ta kambuni ta 20 ũrabuta wĩra. Mũndũ wa branding, onawe we wĩ haha kĩhumo, ndehaga advertisement haha, ũkarĩhwo nayo. Mũcara ũgeka atĩa? Ũkoneka. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mirioni ici 500 ciahĩtũkio rĩ, ndikũhota kũrehe advert gũkũ na ndikarehe. Koguo cash flow twa crash, nĩ ta kũ crash economy ya Kenya. Na nĩ njũĩ mũgathe President William, Dr. William Samoei Ruto ndangĩtĩkĩra watho ta ũyũ. Mena Rigathĩ wa Gachagua maikare thĩ mamenye nĩ economy ya Kenya marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria, na ndigwĩciria no metĩkĩre ũndũ ta ũcio ũhanĩke. Yes. Mũthuri witũ Kogi, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Kamau Gathabu ũrauga ũhoro wĩgiĩ bottom up, na nĩguo campaign nĩguo ciakĩrĩ ũhoro wĩgiĩ tuinue warie chini na nĩgetha ũke haha igũrũ. Tũngĩthiĩ na mwerekero ũcio, nĩ kuga rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ sector ĩno ĩgũkorwo ĩ preserve ya itonga na ta rĩu ndĩronaga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marekagwo marethagĩrwo mawĩra ma CS makĩhũngwo mahũri, na nĩ mũndũ ũkoretwo nginya thirikari-inĩ kũrĩ no tongo wa mbeca cigana koga rĩngĩ mirioni 200, nĩ kuga oro nao matikinyĩte mati category ya kũingĩra thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda. Tũngĩthiĩ ũguo, nĩ kuga tũkuga rĩu nĩ twarũgamia biacara ĩno ya mĩgũnda completely, kana rĩngĩ tũrahe andũ aigana ũna kanya ga gũkorwo rĩu magĩtawara thĩinĩ wa sector ĩno? Atĩrĩrĩ bwana Kĩhumo, reke ngũcokererie ũrĩa nyendaga gũcokio o thirikari-inĩ o ĩyo rĩngĩ. Kwĩra ũndũ ũmwe, real estate sector ĩcontrolaga Between 8 9 point, to about 9% ya GDP ya Kenya. Right now it is headed toward 10%. 10% ya GDP ya Kenya. So we will basically be controlling about 1.2 trillion thereabout real estate. Na most of the projects nyingĩ mũno ciĩkĩtwo Kenya rĩ are geared toward joint ventures, tondũ mũndũ ena kĩmũgũnda gĩake kĩnene kĩna bilioni ta igĩrĩ, ithatũ, inya, na gũtirĩ mũndũ wĩna mbia ta icio bilioni igĩrĩ, ithatũ, tondũ andũ marenda gũtwara mbeca ta icio nyingĩ thĩinĩ wa treasury boards and such. Koguo mũndũ akorwo, tondũ ndĩna mũgũnda wakwa mũnene, ngwĩka atĩa? Agetha Kamau wa thahabu, agetha Mwaura wa Finsco, kamwĩra, "Ĩhĩ, ndĩna mũgũnda wĩ haha ĩ, no twandĩkanĩre ĩ, ũndĩhe na mĩaka 2, tondũ njethete mũgũri ĩ mĩaka 5 ĩ, na ndione na ndionete." Na nĩ twakĩrĩkana, ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ waku nĩ mũnene mũno na nĩ wa bilioni 3, na ndirĩ ĩ, na gũtirĩ bengi ĩgwĩtĩkĩra kũnengera rũni ithaa ta rĩrĩ ũguo ĩ, tondũ no nginya nyambe njethe customer ĩ. No ngũkwĩra ũũ, tũkũhingũra account nawe, ũrĩoya gĩcunjĩ gĩkĩ na niĩ ngoya gĩkĩ, no nĩgetha mũthenya ũmwe ndũkanoke kũngia thĩinĩ wa wĩra wakwa rĩ, tũka involve lawyers na bengi, atĩ mbeca mũthenya mũna, mbeca icio ci akaunti-inĩ, wogaikĩrio ici na niĩ ngaikĩrio ici, na tũkandĩkanĩra joint venture agreement. No kerwo we nĩ ũgwĩtĩkĩra ũriricage portion iria ciratinangio ciaku, nĩcio ciĩtagwo mageka kĩndũ gĩtagwo partial release. Akorwo nĩ ithi mũndũ nĩ agũrĩte kana kuota mũndũ nĩ agũrĩte, mũndũ akarutĩrwo yake. Ndũgeterera mũgũnda wothe ĩka 1,000 kana 200 kana 100 ũthire nĩgetha we ũgoka gwaka. Akorwo we nĩ warĩkia kũgũra haku rĩ, na mũgũnda ũyũ ndĩna joint venture na, ona niĩ na Kamau no tũnyitane twene mũgũnda, we oe ĩka 50 na niĩ njoe ĩka 50, endia ũrĩa endagia na niĩ endia ũrĩa endagia, na mũgũnda nĩ waku. No account ĩrĩa tũikagia, we ikagia account different na customer ake, na niĩ njikagia account different na customer ake, na tũkarĩkanĩra kaũndũ kega, tondũ rĩu tũrageria kũrora nĩ atĩa Kenyans mangĩka tugerie kũ reduce kĩwaru kĩu kugaga kĩmwe kĩũru, tondũ nĩ kũrĩ na andũ amwe oru moyaga mbia cia customer magaikia thĩinĩ wa current account, atĩ mbeca icio no manyite na mũka marĩe, mbeca icio no manyite na arata marĩe. Twagerie kũ reduce nĩ atĩa tũngĩka mbeca ici cia customer itikae kũrĩo. Ithuĩ ta andũ a real estate nĩ tũkanyita tũkaiga atĩrĩrĩ, tũgerie gũthondeka joint venture agreement na ĩkorwo ĩ watertight. Number two, to encourage most of our customers ma embrace ũhoro wa escrow account, escrow whereby it is not me alone kana ti niĩ nyika ingĩhota gũ control account ĩrĩa. Akorwo ndũkũhota ũhoro wa escrow account rĩ, tũgakorwo na account ĩngĩ twĩtaga lien or account in lien, atĩ we wĩ kĩhumo na bengi yaku mũhingũre account, ũikie mbia ciaku cia kea hau, ũnjĩre Mwaũra kana Kamau, ũthiĩ thahabu wĩre Kamau, ndĩna kĩndũ gĩtagwo certificate of balance, ndĩna milioni ciakwa 2 cia mũgũnda ũranyendeirie Rũirũ, na certificate nĩyo na mbia cikũrĩa. One, ndũngĩruta. Two, Kamau ndangĩcihutia. Kamau ahengeretwo condition ũnengere ũyũ title yake. Koguo Kamau no oe certificate of balance, athiĩ kũrĩ bengi yake, amere, "Ngombithiai mbia against this certificate of balance ya mũndũ ũyũ." Koguo Kamau is obligated akũne title, nawe mbeca ndũkũhutia. Nona nĩ mwahota gũ control. Thaa ici nĩ kũrĩ na watho, na ngwĩciria mheshimiwa Gĩtarĩ nĩ gũcererwo acereirwo. Ndigwĩciria nĩ athoma maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Arokire na kũrũgarũga kũingĩ mũno. Nĩ ambia athiĩ ministry ya land and housing, athiĩ akore mheshimiwa Hinga, PS Hinga. PS Hinga nĩ ageretie gũthondeka kĩndũ gĩtagwo infrastructure ya gũthondeka Real Estate Regulatory Authority. Hena ĩrathondekwo thaa ici, na kwĩna committee ĩthondeketwo thaa ici nĩko ĩtarĩ ĩrathiĩ through. Na Real Estate Regulatory Authority nĩ yageria kũregulate thĩinĩ wa sector ĩno, nĩgetha ndikae gũka gwaka nyũmba kana njũke hihi yambie kwendia mĩgũnda itarĩ regulated, nĩgetha nganengerwo license. Nĩ andũ arĩa maroka kũnengerwo license rĩ, it is not about 500 million, nĩ discipline, financial discipline, na tũgacokagia mathabu kaiga, ĩhĩ, ndĩna mĩgũnda igana ũna, joint ventures cihana ũna, ũgacokagia mathabu. Na ngwenda gũkũririkania sacco cia Kenya, Sacco Society Regulatory Authority nĩ yokire ya control SACCOs, na yokire kĩmera Tũkwenda mũkorwo na profitability yanyu ikinyĩte haha, liquidity capital yanyu ĩgakinya haha, kĩna gĩgakinya haha. Na nĩ maneirwo kahinda ka mĩaka 2, na arĩa matarahota makerwo akorwo mũtikũhota ũũ rĩ, mwakĩnyitana. Na gwakĩgĩa na Sacco Society Regulatory Authority na makambia kũmatrain maũndũ macio. No ũrĩa aroka na kũrũgarũga maũndũ mekwo nĩ mbunge, my friend, we have rights according to chapter 4 of the constitution gwĩka maũndũ. In fact, we are also protected. Article 1 ya constitution nĩ tũ protected. Cio ndamenya ũrĩa arauga ũcio. Aya, na tũgĩcoka thutha hanini, kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Kogi, nĩ atũtwara makinya ma ũrĩa rĩngĩ tũngĩ regulate, na ndĩrenda tũke harĩ Kamau wa Dhahabu igũrũ rĩgiĩ kana tondũ nake mheshimiwa ũrauga atĩ nĩ njĩra njega mũno ĩno ya kũregulate na nĩgetha tweherie waru ici, kana na okorwo ĩno tiyo njega rĩ, aya basi mũtũhe kĩhonia kĩa mathĩna. Okay, ndĩramũthiĩ tondũ mũtigwetetwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya manakorwo kuo, na nĩgetha mũkorwo mũgĩtwĩra nĩ atĩa tũngĩgĩka nĩgetha tũgacĩrithie sector ĩno, gũkorwo gũtirĩ na ũici tũgakorwo tũkĩigua, tondũ ũiguaga mũndũ ũmwe ahutio ũkaigua kĩ hei andũ a mĩgũnda, na mũndũ ta ũyũ agakona atĩrĩ, "Ah, gaka kĩrĩ gacĩra kahũthũ mũno makĩria, ĩno nĩ kũraga kana nĩ gũthondeka?" Then angĩkorwo nĩ kũraga rĩ, tũgũthondeka na njĩra na atĩa? Tũgĩcokereria na mwĩroreri, nawe no wega wikie mũhwa waku, nĩ tondũ okorwo harĩ ũtonga ũmwe mũndũ ataraga, nĩ ũtonga wa kagũnda. Ũkĩigua atĩ wĩna handũ kaburoti ũngĩgĩta gaku, handũ ũngĩkĩambatia kamwako gaku gũtarĩ mũndũ mũrorania kĩũria, we ũrona watho ũyũ ũhana atĩa? Bilioni nuthu kana milioni 500 mambe maikie harĩa bengi na nigetha maheo marũa, kana tũgwĩka atĩa? Tũkĩrĩ maũndũ-inĩ macio megiĩ mbeca, niĩ ndĩna 300,000 na iria ngũkũnengereria tũkĩinĩkĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa thaa 1 nginya thaa 2. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Oya thimũ yaku, thiĩ harĩa Mpesa paybill number 570 3131, akaunti nĩ mwarĩga kiugo jaza, ĩkĩra ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Paybill nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwarĩga kiugo jaza 99, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Mũhotani witũ wa kerĩ nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa nginya thaa 2, wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku ndagĩka ta 25 ũguo ciũkĩte. Bwana Kamau, tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ ngucanio ici ciothe iroka nĩ tondũ wa kĩndũ kana proposals ici ciothe nĩgetha atĩ tũregulate gũtikanagie mũndũ ũgakaya, then nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ, kana angĩkorwo tũtikũregulate na njĩra ĩno rĩ, tũngĩgacĩrithia atĩa sector ĩno ya real estate, na nĩgetha niĩ ndathiĩ harĩa ndathiĩ ngaigua nĩ njiganĩire na ngaigua ndĩ mũgitĩre? Wa mbere nĩ kĩrĩa ni personally initiative ĩrĩa tũtwĩkĩte twĩ ta Dhahabu Land Limited nĩ kũ make sure nĩ tũ understand marũngo kambuni ũrĩa ĩkũraga, na kambuni nĩ ĩrĩ marũngo marĩa ĩkũraga namo, na any organization ũkĩambia, ngwĩciria any organization ũkĩambia, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno nĩ kwamba kũmenya sector ĩrĩa ũraingĩra. Na I think Mwaura twĩ nake 2015 kwĩ handũ twakoragwo nake mũno na twatũnganaga nake mũno, but ku understand sector ĩno ngwĩciria nĩho ona mheshimiwa atarĩ aramĩ understand wega. No tũngĩkinya handũ we nĩ wĩna kagurubu gaku ũratongoria, ta ũguo icio real estate company cira form sector, makanyitana, makorania ciũria, gwaku kũrathiĩ atĩa, gũkũ kũngĩ kũhana atĩa, wakinya haha gũthiaga atĩa, tũkoranie ciũria na nĩtwambĩtie gũcokanĩrĩra tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Korie Mwaura, ingĩbatara kũgũra mũgũnda Ruiru ingĩkora ũ? We Mwaura rĩngĩ wanakinya handũ kagũthwo mũgũnda gũthiaga atĩa? Na no ithuĩ twĩ ta andũ a real estate nĩ tũkũhota kwĩ manage na nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmenya nĩ tũgũkorwo tũkĩ ona ithuĩ nĩ tũiyagwo, ĩĩ, nĩ tũiyagwo. Mũkendia mũndũ akora nacio kana? Ĩni, ũgakora nĩ ũthire waingĩra mũgũnda, warĩha mwene mũgũnda. Ta rĩu niĩ kwĩ rĩmwe ndathiĩte ngagũra mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu na ngarĩha mwene mũgũnda mbeca ciothe na ndekĩte due diligent. Ngĩthiĩ kũingĩra mũgũnda njoete njĩkĩte itangatho haha, ngathiĩ kũrĩa mwena wa Matu na ngaihũria ngari igĩrĩ, ngari igĩrĩ andũ makĩria ma 30. Ndakorire njetereirwo na mabanga. Ngĩrwo mũgũnda ũyũ kĩ Ndũrendio. Ndũrendio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩhĩte mbeca ciothe. Na hĩndĩ ĩyo taitũ nĩ njĩkĩte nginya search. Koguo ona ithuĩ nĩ tũumiaga. Kana ũgekora cira-inĩ. Kana ũgekora cira-inĩ ũtabangĩte gũkorwo wĩ cira-inĩ. Ũgakora rĩngĩ ndũrĩ na knowledge atĩ ũkĩgũra mũgũnda Nĩ ũbatiĩ kũ involve nginya mũtumia, mũtumia agathiĩ igoti-inĩ, kĩndũ gĩtagwo family consent, ciana cigathiĩ igoti-inĩ. Nĩ tũumiaga ona ithuĩ na nĩ tũtete mbeca nyingĩ mũno, but all said and done, nĩ ũrĩa tũngĩka twĩ ta real estate, nĩ ngorie Mwaũra, Mwaũra, ndĩrona ũkĩendia mũgũnda kũrĩa mwena wa Rũirũ rĩ, na harĩa mwena wa Rũirũ rĩ, nĩ ndĩrabatara mũgũnda hau, ngwĩka atĩa? Tondũ Mwaũra ena ũgĩ ũcio makĩria. Na ni nganje Kamau, ndĩrona ũkĩendia mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyanyuki kana kũrĩa mwena wa Matuu rĩ, ndabatara gũthiĩ kũrĩa mwena wa Matuu, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩnjethera mũgũnda mwega, kana nĩ mũgũnda mwega ũrĩkũ ũiguĩte ũguo? Twathiĩ tũgakũrania, tũgaikara thĩ na Mwaũra, tũkorania atĩrĩrĩ, kambuni yaku rĩ, tondũ ũngĩrora kambuni ciothe, mwaka wa mbere na wa kerĩ gũtirĩ kambuni ĩkoragwo na mathĩna. Mwaka wa gatatũ nĩho akoragwo kambuni nĩ ĩkũrire, growth nĩ ũremirwo nĩ kũmĩ manage. Waremwo nĩ kũmĩ manage ra mwaka wa gatatũ, ũkĩgutha mwaka wa gatano, ĩkoragwo ĩ option igĩrĩ: ũhane ta ũrambia kambuni njerũ kana ũhinge, tondũ expenditure ĩ igũrũ. No tũngĩhota gũikara thĩ twĩ ta andũ a real estate, ngathiĩ ngorie bwana Mwaũra, kambuni yaku tondũ nĩ ũmĩkinyĩtie haha rĩ, nĩ kũ nĩ mistake irĩkũ ũmĩkĩte? And let not even shy of our weakness. Taũni kwĩ mũgũnda ũmwe ndagũrire, twagũrire kũrĩa mwena wa Matu, tũgĩikara thĩ, tũgĩka profit, tũkĩona nĩ tũkuona profit igana ũna, na tũkĩona nĩ maũndũ mothe nĩ maku, but on a real sense kwĩna maũndũ tũtabatiĩ gwĩka, kwĩna maũndũ twekire tũtabatiĩ gwĩka. Tũgĩkora mũgũnda ũcio rĩ, twathiĩ hathara na twaingĩra karima, no nĩ twahotire kũ enquire kĩrĩra twĩna chairman, tũkĩmenya ũrĩa nĩ atĩa tũngĩka, atĩa tũngiuma irima rĩu. All of us ni kwĩna mistake iria tũmĩkĩte twĩ ta Dhahabu Brand Limited, kwĩna mistake iria Mwaũra rĩngĩ amĩkĩte twĩ eta Finsco. Tũroka handũ hamwe, tũkorania atĩrĩrĩ, wakinya haha rĩ, wĩkaga atĩa? Na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe kĩwĩkaga atĩa. Ũtũraga. Ũtũraga. Koguo tũroka hamwe, tũnyitane hamwe, tũranie atĩrĩrĩ, nĩte tũngĩka twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ atĩa tũngĩthoma arĩa marĩ na hau mbere witũ rĩ, nĩ mistake irĩkũ mekire, nĩ irĩkũ tũngĩhota gwĩka atĩa kũ avoid. Yes. Nĩ mwaranagĩria, nĩ mũrĩ ũrata, yani nĩ mũyaine? Mũndũ no ende kũmenya kana nĩ mũyaine na gũka na kũrĩa nĩ mũmenyanaga? Ni actually we have a group thĩinĩ wa Ruiru town. We meet, kambuni ciothe ci Ruiru town, tũkaria, we open town. Ndĩ ta Kamau, ni kwĩna kambuni ta ithano cia wendia wa mĩgũnda set up ĩte, ngĩka consultation ciao, na ũmũthĩ nĩ marũgamĩte. When I see them cirũgamĩte, kĩu gĩkoragwo gĩ gĩkeno gĩakwa, to kwĩna mistake ndekire itangĩenda meke. Yes. Ũroria kana nĩ twaragia? Ĩĩ, nĩ mũmenye. Kamau akwĩra atĩa? Ti 2015 rĩ, nĩ kũrĩ handũ twari, ĩyo nĩ mĩaka igana, ti mĩaka ta hakuhĩ 7. Koguo Kamau tirĩ twamenyana, twari ũhoro wa mĩaka 7 nĩ tuoaine. Andũ aya uga ma real estate, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waciũri, nĩ tũrĩ group tũkoragwo nake, na kinya hwaĩ no tũragĩrĩria kwaria ũhoro wa maũndũ maya nake Waciũri wa Optiven, na tũraruta wĩra ũcio. Kwĩna andũ metagwo Wilson Home, GDO Kenya Njui, acio no twarageria kũrora sector ĩno tũkũmĩ control atĩa, tũtigakorwo na andũ aingĩ marenda gũthũkĩrĩria maũndũ marĩkũ maya. No he kaũndũ Kamau ekugaga na no nyende gũgatĩtĩrĩria wega. Sector ĩno itũ, ona tondũ harĩa ndĩrona mwandĩkĩte watho wa kũgitĩra agũri a ng'ũndũ, ithuĩ kũrĩa twendagĩria na ithuĩ bado tũrĩ o agũri. Kũrĩa tũrĩa twendagĩria na ithuĩ tũrĩ aũ, tũrĩ agũri, tondũ ithuĩ twagũra twendie, nawe no oka Kamau wagũra, nawe oka wagũra kũrĩ niĩ, nawe ũkendia. Yani ũkwenda kũnjĩra ũgĩũka kũgũra mũgũnda kũrĩ niĩ na wĩ wa real estate, wamba ũigĩre milioni 500 harĩa? It can't work. Reke tũtige wana wa gwĩciria. Andũ, kwĩ wana ũrehagwo thĩinĩ wa thirikari, andũ makarehe matope mothe mao makaigĩrĩra metha-inĩ. Kenya nĩ bũrũri ũroka ũkũrĩte wega, twĩ namba 3 thĩinĩ wa growth thĩinĩ wa Africa, icio ithatũ. Rĩu tũkĩte tũthiĩte wega, nake mũndũ ũngĩ agathiĩ na hau ũguo, agoka ageciria maũndũ na hau, okĩra arota, agoka ageciria akaigĩrĩra kĩũndũ hau ũguo. He maũndũ ma mũgathe Ruto arang'ang'ana anake aitũ magĩe wĩra, arang'ang'ana twĩke affordable housing program. Affordable housing program aroigua ĩ hena mũndũ wĩna milioni 500 ũngĩteng'era ũhengeretwo marũa. Ta ithuĩ nĩ tũranengeretwo, nĩ tũraneo marũa nĩ thirikari ta Fiscal Africa as providers of affordable housing. Nĩ tũ applyĩte na magatũcokeria, magatwĩra ABCD ABCD. Akorwo tũtirĩ na mbeca njiganu rĩ, magatwĩra ũka na andũ meho mena mbeca cigana ũũ, mũngĩka atĩa? Na matiratwĩtia 500,000,000, tondũ rĩngĩ project ĩrĩa mũrerwo mwĩke rĩ, nĩ ya 100,000,000. No makwa tondũ we ndũrĩ rĩ, thiĩ ũnyitane na bengi, mũgapatina na bengi. No nyita maũndũ ta macio ũguo. Koguo nĩ ũkoragia atĩrĩrĩ, kaĩ hihi nĩ twaragia, nĩ tũĩ maũndũ tũnyitanaga? Yes, nĩ tũnyitanaga. Ona ithuĩ tũtingĩenda kuona atĩ kambuni ĩno nĩ ĩragwa, ĩno ĩngĩ nĩ ĩragwa, andũ a Kenyans nĩ marathĩnĩka. Nĩ ndĩrakwĩra mĩtaratara ĩyo tũrageria gũtarĩria Kenyans kinya ũmũthĩ, o mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, reke andũ matuĩke a kũ embrace atĩ structure iria twĩ nacio, kinya andũ arĩa real estate aya tũkoragwo nao, onao nĩ magĩtũthikĩrĩria haha twĩna kamwe, tũkĩmera atĩrĩrĩ, andũ nĩ magerie kũ embrace joint ventures registered. Na thutha wa kũ register joint ventures, thiĩi bengi mwandĩkane joint ventures icio, atĩ we ndũngĩhota gũ control mbia icio wĩ wika. Rĩngĩ mwene mũgũnda no oe gĩcunjĩ kĩa 60% kana half of the money, na ũkoya half of the money nĩgetha wĩke any other thing. No nĩgetha we wĩke ũguo rĩ, mbeca ciaku bado cikorwo ci controlled, atĩ mbeca iria ũkũruta kuma kwĩ harĩa ũko mũgũnda ti waku, warĩha mũgũnda, wathondekera andũ barabara, wekĩra andũ thingo, kana akorwo ti thingo ũragĩkĩra, akorwo nĩ wathondeka maũndũ marĩa mothe wagĩka, ndũkae kuoya gĩcunjĩ kĩnene, mĩtiga kuoya gĩcunjĩ kĩa more than 15% kana 20%, nĩgetha mbeca ici customer arĩha rĩ, cikorwo nĩ ciahota kũrĩkĩria mwene mũgũnda, tondũ because the biggest thing nĩ kũrĩkĩria mwene mũgũnda. No nĩ tũrĩ na ga challenge kangĩ kamwe tũkoragwo nako, ona kamwe no akwĩre haha, nĩ woya mũgũnda, nĩ mwarĩkania, nĩ wathiĩ gwĩtia approval, ũgathiĩ ũgakora mang'ang'i mangĩ me kũrĩa Rĩu thirikari- county kana thirikari-inĩ, nĩ marega gũkũnengera document, nĩ marega everything, ũkerwo atĩ ng'ania ndarĩ kuo. Ta imagine ũgathiĩ thirikari-inĩ, ũkera mũndũ ũrĩa ũcainaga approval rĩ, ndarĩ kuo. Customer hĩndĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, tũrenda title citũ. We ndũrĩ na title ũngĩhota kwĩrutĩra, tondũ akorwo nĩ mũgũnda wagũra, akorwo nĩ area ta ya Kiambu, no nginya ambe ũthiĩ Kiambu County, ũthiĩ ũregisterwo master plan ya mũgũnda, ume hau ũthiĩ Survey of Kenya, mũgũnda ũthiĩ ũkanengerwo error number. Hena mariboti ũneanaga cia NEMA, kwĩna riboti ũneanaga nyingĩ mũno, riboti nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Process kau gakegucia ta mĩeri 3 kanena. Ũkaima hau, ũgacoka Ardhi House kwa ministry, na kuo nĩ kinya consent. Ona ũtanathiĩ kũu, nĩ ũthire kwa DCC, akorwo nĩ kũndũ ta Kiambu, kwa deputy commissioner, county commissioner, commissioner, ũkarĩkĩria. Koguo wĩna document nyingĩ mũno ũroka ũgĩthiũrũrũkaga nacio. Ciaima hau, wanengerwo akorwo nĩ lease document, no nginya ũrĩcoka county tena kũrutĩrwo title, project ĩkegucia. No customer areciria atĩrĩrĩ, kana arona atĩrĩrĩ, ĩ kĩmũgũnda kĩnene, ĩ rehei title. No nĩ process nene, tondũ wakorwo nĩ mũgũnda mũnene ta wa ĩka ta 50 kana 100 rĩ, nĩũretio macukuru, nĩũretio kana nĩ ũprovidĩte kũndũ kwĩna thibitarĩ, kana hihi nĩ ũprovidĩte barabara ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ ũprovidĩte maũndũ macio mothe. Maũndũ macio mothe, we no wathiĩ na mbere na kwendia, no nĩ wamenya kĩna na kĩna na kĩna nĩ registered na ndĩna master plan approved. No ũgĩgathiĩ gwĩka maũndũ maya mothe rĩ, ũgakorwo kwĩna maũndũ marakũhingĩrĩria, no customer ningĩ akaga kwamba ku understand. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩ, during that time ikiai mbeca thĩinĩ wa escrow account, atĩ ũmũthĩ ũngĩũka uge ndĩrenda mbia ciakwa rĩ, tũgũcoka o harĩa, ngwandĩkĩre marũa, thiĩ bengi, gĩra mbia ciaku. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Koguo nĩ tũtige kuga atĩ twenda kũhũra andũ a real estate na kũmaregulate na mbeca. Tũtingĩregulatwo na mbia. Nĩ mawatho mabatiĩ gwĩkĩrwo, watho wĩkĩrwo. Ũmũthĩ tũngĩtuĩka andũ arĩa mothe maigaga biacara kana biacara ta ĩno yanyu, mwĩrwo wakorwo nĩ mũgũkorwo na nyamũ ta ĩno yanyu ya media, mũndũ aigĩre 500,000,000 rĩ, how many people can survive? How many? Nĩ andũ anini mũno. Very people who can do that. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona tũnyamũ tũingĩ mũno tũhingũrĩtwo tũ digital tũingĩ tũingĩ, tũ TV tũingĩ tũingĩ. Acio othe matirĩ na mbeca ta icio. Ũmũthĩ ũyũ mabengi, tene bengi ciarutaga ma billions ma mbeca, ciokire ikĩreducwo. So ũmũthĩ nĩ tũrakorwo na bengi ciĩho, na kwĩna regulator wĩtagwo central bank, na nĩ mathiaga makarora kinya mathabu. Ta rĩu bengi nĩ yageretie kũ introduce kaũndũ ga kũruta interest from the current one. They are charging about 13% to 16.6%. Marona central bank no, because they are the regulators, tondũ the more wona wongerera interest, cost of production will go high, tondũ niĩ nguongerera indo ciakwa na niĩ ngakombe mbeca goro, koguo ngwendia mũgũnda wakwa goro, akorwo nĩ cost of material igũthiĩ goro. Koguo indo ciathiĩ goro, maũndũ mathiaga mambatĩrĩte. Aya, ũhoro wĩgiĩ kũngĩ nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtwo regulation mũno, na ndũĩ noyo ĩratũrehe haha ũguo. Nĩ mawatho gũtakoretwo makinyanĩru ma kũ regulate real estate, kana nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na tũngĩkinyĩrĩria tuge no nginya mũndũ aigĩre 500,000,000 rĩ, ta Wanjikũ angĩhutia atĩa nĩ watho ta ũyũ? Rĩu mũndũ ũrĩa ũkaga gwaku Kamau agakwĩra ndĩna 20, ũkuona atĩa? Angĩkorwo akĩhutio na njĩra ĩhana atĩa nĩ watho ta ũyũ? Wa mbere, Wanjikũ no ariganĩrwo rĩngĩ nĩ kũgũra mũgũnda. Tondũ wa mbere onake nĩ egũtuĩka affected. Kwĩna kiugo mwa ũratũmĩra kĩega, before ngũrutĩire title deed ũkamĩona ĩ metha-inĩ, ĩkoragwo ĩna wĩna wĩra mũritũ nginya gũkĩra kũgũra mũgũnda, tondũ ona ndũkomaga. Na we wĩ customer ũgũrĩte mũgũnda na kambuni ĩyo, kambuni ciothe cia real estate kĩrĩa ciracaba ona ũmũthĩ ũyũ, ũthiĩ any kambuni ya real estate, ũthiĩ kwa Mwaũra nĩ egũkwĩra ang'ang'anaga kũruta title deed. Maigua customer aigua nĩ title deed nĩ ciauma matigĩraga. Ũngĩthiĩ taũni ingĩ thiũrũke Rũirũ ndũngĩaga gũkora title deed makĩria ma title deed 5,000 nginya kwambata na igũrũ. Nĩkĩ? Customer aiguire agĩkũhe pressure ũrute title deed, ũkĩruta title deed ũgĩcigĩrĩra metha-inĩ, rĩrĩa aigua nĩ auma ona ndoyaga nginya thimũ yaku, ndoyaga nginya thimũ ya office, nĩ ariganĩirwo. Nake ũguo mwa ũrauga kũ approve title deed yume ĩkoragwo ĩhana tarĩ it is a very tedious process na nĩ na nĩ mũndũ nĩ anogaga mũno. Na ũgĩkona kambuni yothe ĩraheana title deed, andũ acio ũbatiĩ marutĩre ngobia. Na we mũigithia ũramenya kwĩna handũ title deed yaumire na ndũrĩ wagĩra, please teng'era ũgĩre. Nĩkĩ? Tondũ ĩkoragwo ĩ tedious process mũno. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera morauga nĩ atĩ ithuĩ twĩ ta kambuni cia real estate twĩtĩkĩre kũ embrace kĩndũ gĩtagwo tũtige kũrũma ngima nene gũkĩra kanua. Bite what you can chew. Okorwo kũiganĩra ĩka ĩmwe, iganĩra na ĩka ĩyo ĩmwe tu peke yake. Mĩrutĩre wĩra ĩrĩke, rĩkani na customer acio a ĩka a ĩka ĩyo ĩmwe. Nĩ tondũ kĩthũrũka kana nĩ regulation gũtakoretwo kũrĩ nĩ mawatho gũtakoragwo kana nĩ kũhingia mũtaingĩ nĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩa kĩrĩa Rĩu kĩngĩ rĩu ũkaigua. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũngĩthiĩ tũthiĩ tũ upgrade twĩkĩte tu. The biggest problem na ithuĩ endia mĩgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe mwaro agweta, kĩndũ gĩtagwo management of resources, kũmanage kĩrĩa kĩaingĩra harĩa bengi. Na tũngĩhota kũmanage kĩrĩa kĩaingĩra harĩa bengi nĩ ũguo gũtingĩkagĩa na mathĩna maya makoragwo. Ũkamenya ndendia mburoti, mbeca iria batiĩ gũkorwo ngĩrĩa mburoti ĩyo ndibatiĩ gũkorwo ngĩrĩa makĩria ma 10%. Tiwona mbeca ũkainaina ũguo. Ti wona mbeca ũkainaina. Ti gũteng'era gũcenjia lifestyle, ti gũteng'era gũcenjia gwĩka maũndũ manene. You grow gradual. Kwĩna kĩndũ kĩmwe tũgĩthoma economics gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo organic growth, which is very important. Ũgakũra na marũngo, ũkamenya ngiri ĩno nĩyo yakwa, 200 nĩ ma mũndũ ũrĩa wa mũgũnda, na igana rĩrĩ rĩmwe rĩa gũthi Kameme rĩa gũthi Media Max gwĩka kĩ advertisement ũguo no ũhote kũ manage kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo. Nĩ gũkorwo kwĩna unfair competition gatagatĩ ka inyuĩ, uge nĩ muoyaine, no rĩngĩ ndĩrona Kamau nĩ arambĩrĩirie kana Mwaũra nĩ arambĩrĩirie broti, ndĩrona anga mũtũrĩre wake ti mũru, nĩ aragũrire kĩna, nĩ aragũrire kĩna, na nĩ ngakorwo ndĩ maybe over ambitious, ngakorwo ndĩna nĩ gũkorwo kwĩna unfair competition gatagatĩ kanyu, na rĩngĩ nĩkĩo tũkoretwo tũkĩona maũndũ marĩa mamwe tũkoretwo tũkĩona makĩyumĩria. One, nĩ ũrĩa njĩraga mũndũ, run your race. O mũndũ nĩ arĩ ihenya rĩake. Na ingiuma Dhahabu Land Limited thiĩ gũteng'era ihenya rĩa Finsco, ndingĩhotana. No Finsco angĩikara raini yake ateng'ere, Finsco endagia high end product, product ya mirioni 2, mirioni 3 ũguo. Niĩ rĩ, broti yakwa ĩrĩa ĩna broti itũ ĩrĩa ĩna goro gwa Dhahabu Land Limited rĩ, nĩ ya 400,000 na 500,000. No ĩyo nĩyo clientele based yakwa. Ingĩciria nyone Mwaũra nĩ arathondeka mbeca nyingĩ rĩ, thi ndĩigĩrĩre mũgũnda wa mbeca nyingĩ rĩ, na ũhoti wakwa ndũkinyĩte hau rĩ, no definitely no nginya kũrĩ ũgoma. Koguo ni ũrĩa njĩraga endia mĩgũnda na real estate, company cia real estate, okorwo nĩ ta Farmhold ateng'ere ihenya rĩake, okorwo nĩ ta Maono ateng'ere ihenya rĩake, okorwo nĩ ta Optiven, which everybody thĩinĩ wa real estate tũmũhete gĩtĩo mũno, AMG, Username, kambuni icio ingĩ icio, we respect them tondũ nĩo matunirie njĩra. Optiven have been in this industry for the last 20 years, na nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno, na ithuothe rĩ nĩwe tũrũmagĩrĩra tonia gũtirĩ mistake atamĩkĩte, gũtirĩ kũiywo ata mũthenya ũngĩ twaragia nake akĩnjĩra agũthirwo mũgũnda na gũka Ngundo Road makĩria ma ciarĩ mirioni kĩ. Nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno. You see, na nĩ arakwĩra is a honest man. Koguo thĩinĩ wa real estate ũkĩenda kũra no wĩteire. We have people who are genuinely advising us, na tũmacokagĩria ngatho. Andrew wa AMG, username, acio nĩ andũ arĩa twakorire thĩinĩ wa real estate na nĩ tũmahete gĩtĩo mũno. Yes. Thengiũ mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno, na ngĩũka nĩ ngũka na ndũmĩrĩri ciaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩũria ageni akwa ciũria igĩrĩ ithatũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩgũnda, na harĩa rĩngĩ wanahutĩrio ũkaigua ta ũtanaiganĩra, na harĩa rĩngĩ ũrona ta ona ta mangĩhutio na ũkorwo ũgĩkĩhutio. Thengiũ Jinland, mũthuri wĩtagwo Jinland, mũkoragwo nake kũu mĩgũnda-inĩ ĩyo, mũrata wakwa mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, no ngũka na ngiri magana maigana, 300,000 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 3131, akaunti nĩ marĩge kiugo jaza, ĩkĩra 99, nĩ tondũ ngũcoka na mbeca 300,000. Nĩ 570 3131, akaunti nĩ marĩge kiugo jaza, ngĩcoka nĩ 300,000 kwĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Ndũgathiĩ kũraihu.